Nĩ aikari a Buruburu Farmers kana Hurlinghum mwena wa Kamulu arĩa manyitanite kuona nĩ manyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Aikari aya makiuga moete ikinya rĩrĩ gutigirira bururi-inĩ wacokereria gĩcunjĩ kĩa mititu kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mucii uhande miti ina mwena wa barabara no mwena wa thĩinĩ wa mũgũnda andũ mahande ũreme kũhota na nĩtũgeretie mũno na nĩkĩrona ayothe mehania aikari a itũra rĩrĩ na nĩtũgũthiĩ na mbere imize andũ arĩa angĩ mena kũrĩa rũgongo mwena wa 2nd Avenue, 3rd Avenue na mũico-inĩ to make sure mĩhang'o yothe nĩyagĩa na mĩtĩ. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini thutha wa thirikari kũruta mũkana wa gũtema mĩtĩ mĩtitũ-inĩ o yothe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 thutha wa gukorwo na ugaruruku munene wa riera nĩ ũndũ wa ũthũkangia wa mĩtitũ. Tũrie andũ othe harĩa marĩ tugerie mũno kumenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Tũrore ũhoro wa mĩtĩ, twatema mũtĩ ĩko no ũtemwo, to mũhaka ũhande ũmwe, handa mĩingĩ ĩrĩa ũngĩhota. Na angĩkorwo rutemete mũtĩ na wĩna handũ ũngĩhanda mĩtĩ, handa mĩtĩ ya kũigana. Aikari makĩoya kanya gaka gũtema itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Nakuo mwena wa Naikuru, kamĩtĩ ya mbunge ya kũrora marĩa matũrigicĩirie nĩ yũrĩtie minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko gũcokia wĩra arũgamĩrĩri a ruhonge rwa mititu arĩa maratigithirio wĩra kiambiriria-ini gĩa kiumia gĩkĩ nĩ bodi ya kuramata mititu. Keriako nĩ muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno. Parliament does not work in vain. We don't work in vain. At the end of the day, we shall be expecting the cabinet secretary, to take the advice of the parliamentary committee. Okay? Because what you are calling for, you are not saying that these people or the people who have been suspended are innocent or they are guilty. Or what you are calling for, because now the government has formed this important task force. Makĩaria thutha wa gũcerera mũtitũ wa Mau, amemba a kamĩtĩ ĩno nĩ maugĩte thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũruta mbeca makĩria kũrĩ rũhonge rwa Nyayo T-Zone nĩgetha kũgitĩra mũingĩ kwĩhatĩra mĩtitũ-inĩ. Wameona ni vyema wakuja waweke cutline kutumia majani. Hiyo itakuwa inatenganisha wananchi na misitu. Na pia kitu ingine ile tumehimiza kila ile tumeenda ni miti ndio uhai yetu Kenya. Na leo hii tunaomba kila mmoja wetu kuanzia huko juu, hatutaweza kufanya kazi ya kutunza mazingira kwa kuwa emotional ama kuact quickly for nothing. Tunabidi tukue na sober minds na tukue na clear programs, na pia ni saa hizi serikali ianze kupanga sababu tunatamani tuanze serious restoration of environment in this country. Kamĩtĩ ĩno nĩ yugĩte no nginyagia gũthondekwo mũtaratara ũrĩa ũgũtigĩrĩra mĩtitũ na ithima cia maĩ nĩ ciagitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.